Yes. Tukakena muno. Yes. Tukimaliza hii safari. Yes, na ni ngumu. Tukimaliza hii safari mimi na wewe. Muikale miaka ikale tuna muzuri yose etagwo Maina. 52 kehikoini in marriage. Yes. It's not a simple task waking up and seeing the same person for 52 years. For 52 years. Yes. The spirit of the Lord must be within that house. Yes. No ginya korwe ku. Timuchero. Asa. Itajira atiriri. Tondu ndirona tari ni itakoretwo mecira makwa magithio kana ndi ndira harucindeti kana nako ndiraiguire governor waku kwanyua kiwa ndenda gite kia senator kana niki what did happen mwalimu ndiraiguire ta heko araiguire uguo gwe kundu araugite akauga ati ni areciria ni arecurania uhoro wa kuingira gite gia senator arikia miaka yake ya governor ararikia urathira arikia tamu ino yes tondu riu nwamenya ndari eligible gukorwo agithurwo kia governor riu arauga ati no ende riu gwicoka no ni thathi na mbere andu a Nyeri matimunyotokete niguo we araugaga andu a Nyeri marauga ati ao matimunyotokete ni ndire wako andu a Nyeri matimunyotokete okay murauga ati horo wa Kaiburi ngekora yangu na muzie matimunyotokete arauga andu a Nyeri matimunyotokete yes ugo no ende gwicoka riu kuthi na mbere kurepresent kule senate ndio horo wa andu a Nyeri no he kaundu tugwite hindi mwana tukauga atiriri bururi no waguo gukorwo na watho ate governor ndaguo gwetha gite giake ya senator tondu wambe menye atiriri mundu ukoragwo na oversight ya senate ya governor ni senators acio nio makona oversight acio nio metaga nginya governor oke utaririe no no anyita haya gicokeri wone atiriri na nituonete nginya na guku mwena wa Sinigishura etagwo Mandago ni acokire na agikatia na agicagurwo which is not good at all yes tondu menyetereri hindire mwatuika ati ni mwagea na kwere ici ciege mainie na kindu kiragitwo county government ye hori na ni murenda kuria ciuria ri umweri ura gukorwa kiuria ciuria ri niwe wariho no riwe senate ni kwari yes uhoro ucio guthia atia ko ndangiuria ciuria yes na no etwo mwena wa gucokia mwena senate asa ati akirwa ikora tuika ni beoka haha asa becomes very impossible by the way na ni undu wa improprieties ri ni hakwa kone kurio mundu arikia ugavana akeherera ni ahuruke riu ona ndagacoke ici cia MP no uraigwa maugaga ona no acoke kiu kia women rep kana kia MP ndi ambiriria MCA ri kirutie nditi tondu riu arenda gukorwo haria power-ini ino no riri tabe uri teru ko gituika ati kwena ciuria kwere zingituika ati ni irabatara kahiga cokie senate ku theini na senate ni wefatira gukorwo ikimwita na senate ni yaguo kumwita ikumwita atia ndingimwita no andu no hakorwo he na nditi na njukaniriria na ndindikano tondu ona ni gukurema na ndingi no ni gukorwo na riri na guoko tondu ekuria ni kuhota aria kumenya kwaria nao ni gukorwo na guoko riu uhoro ucio wa atetia ya nao riu ona ni matutigithie urutite governor miaka 10 riu ningi urenda ati uke woe gite kia wa matangi etagwo wa matangi kana etagwo wa matinga ona wa matinga ucio miaka 10 mutijo tokaga utiganagia nduthiurere ng'ombe no niamenyerire na wonu riu ni twana ni ciana ciaku ikuone wega riu wiche yoso thige undu ucio no wage gwikika thiino centro no wage gwikika yes ati we wauma governor oikara governor miaka 10 ucokere urenda ningi tugucagura senate ona ko gutire watho tha ici ugiritie tondu tha ici gutire watho ri uragiria bururi wa Mugikuyu ri undu ucio ndungicoteka
uhoro ucio no ureme ni murito tondu na andu a Nyeri mena ciuria stiru nawe yes mira maruga atiri tutirikanitie na muda wayoyoma riu mutuike ati ningi ni mwatungana haria ati ningi wi baroti-ini riu ndurenda giti gia kiria gia governor akarumio na kumwe uko no uhurwo nginya umire are mwena Mount Kenya ri eguo gutuika ati wauma governor wacoka woka waingira senate urenda kia senate arojende kuona Kenya cibatitamburaga nginya honoki tari gwakorirwo cio mararĩ state house hindi ya 2022 tugicagurana ni kwari na mundu wao wetagwo Mwaure yes mukristiano na matiamuonire ro Mount Kenya matitamburaga arikia na kanitha wake atitamburaga arajende kahiga agerie no siasa ni magwetaga maundu maingi go test the waters recirie mundu gwitwo kahiga no kori waters go test na test the waters kahiga test waters mwarimu ni mugi aigua mukuga mwarimu ri aigua andu anyiri uria mekuga no direciria ona guku uria nyonete guku mitandao-ini ri Nyerians are not buying that. Yes, they are not. Alafu these kwena andu aingi muno meyumiritie. Yes. Especially gite kia senate. Tabiri bodi ya chipa na bado ya ku kwanyu ri. Andu moe kura ri. Worio korio undu arenda gite kia senate. Ndia manya gite kia andu aingi muno marenda senate. Yes. Yes. Kama tukutane kwa debe. Yes. Bwana Kahiga. No gwĩcia nĩ mũgũkĩaria na tũmwĩtaga ũ mũthuri wa mũrata witũ etagwo Matũ mũrata ũrĩa wa Karo rĩtwa rĩake ndĩrĩrora gwĩcia nĩekũmwarĩria mahenia yes marie na mahenia nĩekũmũka kaũndũ mwĩre atĩrĩrĩ na mũthĩ ũhoro ũcio ũraria rĩ andũ ndĩ ground niĩ na nĩnjiguĩte andũ makĩnegena andu tiakenu maruga uhe andu angĩ ihinda nao matongorie ũthiĩ ũkahurũke rĩu maraiga no ũcoke thukuru ũngĩenda atuĩka principal maraiga no ũcoke cukuru kĩrathi ũcoke kĩrathi ũngĩenda rĩu rĩu areke ngwĩre you know na goko tita na kuria aza ukurumio wega urutitio na hamwe ugitagwo muici ugitagwo ngaki ugira wanga ciathire cia ikurukire it can be tough, it can be very tough ni maundu mariku macio atararikirie ringo atangirekirie ari governor areke senator regwire akiuga ati riu ni hindi akuhota kurehe indo na ne governor kagize ndacie na kuria riu ndikuhota kurehe indo tondu riu ikwenda kiri athakagirwo Nyeri abate akarehe indo senators marehaga indo oko wigite ona hau gitagwo na impact onene tondu riu ni kwaremire Senate ituike the upper house yes na the upper house riu ndi ngikoragwo na the final say abunge makirega na hinya wao makiaga gukindira hinya uria ubatire gukorwo na Senate tondu bunge ino tugitaga kiria ni ngiari the lower house Senate ikorwo itheki upper house the upper house riu kire ithu tukoragwo nakio ni ta bunge niyo the upper the upper house na Senate niyo the lower house riu andu acio ni magikoragwo mena uhoro munene muno and you know even the quarrels ira ikoretwo cio gatagati ga Senate na the COG even the governors themselves wonia makienda kunyita governor mwe kiria na hinya nigetha mamucirithi na kiagithara na okahingo no akiuga ndira intimidation ira mona ndigĩtĩkĩra niĩ tuone tondu andu aingi mena maundu maingi no kuria matari marauga na niĩ nĩ njũĩ kwĩ maundu maingi megũkorwo magĩthiĩ na mbere na tarĩu ona amwe arĩa me thĩinĩ wa the government maundu marathiĩ macenjetie tondu na tarĩu nona ũyũ nĩ andikĩrĩire ũyũ ũrĩa munene wa Gen Z ndandikĩrĩire agire ũkorwo ndaranengerwo kĩu gĩa Kindiki ekũrũgama president youth leader
Kenya ndirenda ihoru. Gutia ona ne maramete na thina muno wa mihuko riu. Kenya ndirenda ihoru. Kaigo tu entertained. Throughout. Arauga atiriri. Katigo muthoni arauga. Yes? Exactly what he said. Yes. Ate agakuheo kia deputy president. Arathie. O ndarenda mundu ungi niwe kana ODM. We atiriri. Ile ke we. Manke mone. Manke mone. Nwe muhiki. No nginya roro wega. Muhiki riu no raigirira ngamba cietagwo demands. Wetha iguru. Arauga atiriri. If at all. Ndaranengerwo kiu. Kia deputy. Arabata. Gia president makurugamia mundu wa. Ti mekurugamia. Ni ekurugama president. Makang'ethanira imwe kwa imwe. Naruto. Ndakura tukinya mweri wa 8 tuthome budget ino tukiwa mweri wa 8 wa kenda ri maundu ni megukorwo me iguru meiga na ni megukorwo makiri iguru muno makiria no I don't know no riu horo ucio wa kuria Nyeri gatukiga hihi mundu gwitwo mutahinde gutesti ara testi views cia renda kuigwa mawoni ngurani cia ikaria Nyeri no ndwitwo nyamwe na tuo tuindwe na tuo orani nguga ni agwe kuo tutige mezikana muguongo wene atonye amura muruo okay na giti kiu senate ni kina interest na andu aingi muno na the fact ya uguo gati ni senate ni agire kuheo wira na kuheo hinya wayo so andu maugaga ati gutuika senatary ati nduri wira urutaga ndayo ni o gateway ya gutuika riu governor is the gateway ni kina uraithi muno gutuika ki governor gutuika governor tondu no ngirora andu aingĩ makoretwo me ma senators ri manatuika magatuika governor tariu no ngirora ona guku kire no rore ona andu arĩa me ma senators ici megũkorwo makĩrũĩra itĩ cia governor tondu nĩrakũhe proximity yo so na no amenya rĩu wĩ kire wĩ senator ri wĩ senator wĩ na igiuga area yaku ya wathani ri iganaine na ya governor iganaine na ya governor koguo ri ni urafirwo kodo we wa county yo no ngikorwo we MP kuruga haria ri ni haragia nditi kidogo na nikirona riu giti kiu nikirendwo muno na nigikwendwo muno no riu horo wa mundu akirikia go governor tamu igiri agoka senator ri senator ni giti kinini rwo gucoka na thutha itawe president gutuika deputy soka tijo cia goroni ati uge ni urenda gutuika running mate athi era andu maretikia ati ni tondu atigitire uigiririki munene kuri muingi gatuana let's see tondu riu guthie kuhingukite kena interest nene especially ta kunyirira ni njiguite andu aingi muno marenda kiuria ya senate kuria kwanyu ndu gukorwo kwi mwaki wa thande especially mathirari haha ri kuri wikagia mwaki wa thande ku gatueterere tondu ni gukimenya all in all kuma ria twathuranire 2022 Nyeri ndiri ahorera asa no na yue ndu muko mwijukas nitinyo muraturia ciana ciothe ituike computer illiterate ni muthakaga na ithuo muno mambo ya Nyeri machana ikai Nyeri ndio mariko tatura complain ithuo mutira complain no mujukaga na ithuo you are comedians mutuka mwandiko Nagana tu sawa ora tu ikai ule ora ne kwa tika ko ana especially andu aria me thirikari-ini ingiri kuna andu aingi muno gwakinyira ihinda riu ria kiria mena mito mingi muno mareka maundu riu chini ya maji ona ndiramenya ona andu as you are saying twina andu ona mena iti-ini ici nene na no me ciama CS na ki metereire riu ma PS maikuruke oke na guko no mundu wothe thiini wa murima ungikorwo ai thirikari-ini nginya thaa ici ni mucere na guko ngurumo ni gukamuikarira uru muno ni mucerere muno akoria ndagitiria ndiro ucio muthi kumuikarira uru taki no kumuikarira uru muno tondu
Ugithikagiriria nginya ona andu aria maroya kura ri maroya makaiga atiriri ndie ndiroya kura ino nigetha ngarute thirikari iria iyo it becomes three yes agiko uri wabici thaisi na ndoingirite ground ati uraingira ground kimchezo yes wigatuika ati wetereire next year nigetha uresign gakora ona kundu kuritu muno gaka ngetugekira haha yona tariko gaka guku gicigo mbunge gia Thika gigikinyiria andu matanyihire 6,000 erũ aria meyandikithitie taikia kura. Namba nene ya muingi mwena uyu ithiite na mbere na kwiyumiria kundu gutiganite hari wiyandikithio ucio, aingi o magiteta ni kuhatiririo ni ngarama ya uturo, makiuga kumana na ciiraniro iria mereirwo ni thirikari gutiri kindu marerahira. Muthi ni gukite kumarehe nigetha magie na uhoro wa kuoya kura muthenya wa ira no ndiramaumiririye so far so good ni nyumiritie andu makiria ma 200 ira no muthi ni arerahira ona ni maraigo na atumia akoro na athuri aria matari moya kura ni magukite muthi nigetha moye kura tondu maraiga ni ihinda ria guikara mena kandi tondu kura yao nikio kihoto kiao tumirite ni undu wa kihoto to twende ihoto citu ni twathuranire mawira gutiri anake no gukua marakua angi maiyage ni kwaga mawira ndiro ndo tuhingeirio tondu hatiri onomwe gwiko ni affordable housing utiri mundu wake andu tungi affordera so hizo zitusaidie ithu turenda guthura aria mari tuna thirikari ino eho thaici turenda inuke ni kuigua ati president iro rathura mutura uma ciringi 100 na wauma ga ciringi 50 ni athiathiite ni wende igua andakaritie. Namba nene ya aria tutunganire nao wabici-ini cia wiyandikithia wa kura mwena wa Thika ni aria maikangitie matuku na aria matariirie meyumiritie kuoya kura niguo gugacagura atongoria mari na uigiririki kuri muingi. Tutiramuruma aumire athiite na ithuĩ tukirire tene tondu yani twerirwo tiriri twerirwo hacura ni iguteithika na citire nginya ciateithika murimi munini nginya uria wendagia mama mboga ri no kuhinyiririka arahinyiririka na ona gutire kaundu ona kamwe tungiona kaumirite tondu nduroneka nginaguo riu na tubindite tukwa ikonia tugathi gucukura riu mabadiliko macio tu turenda tariu ngiturora tugithi gwa gakuyo tukorwo twi mugithi munene muno ni undu wa ng'aragu nginya nyumba cia murimi munini maratigirira ni marenda gucinina ithuĩ arĩmi anini rĩ tukurora nako na ni ithuĩ twetagwo hacura pandi mama wa kibanda atarenda wapi na nikio rona angi matuĩkire nginya cukura kameme kau ka muingi Thika njitagwo Rose no mathiaga gakuyo gwika atia ni ngoda kuria kuheo irio ni tukuhurira Botswana ni gukwira kiria gituma mathie gakuyo ni gwetera irungu Botswana ni gukwira what really happens. Asante sana ni mitambo